kuma Kinangofu, Kibibiri, Olkarau, Njororoko na Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua gukoretwo na mirurungano ya onjoria magiteta ni kiria mugite ni thogora wa iguru wa marua ma wonjoria. Ni tuhinyirikite muno tondu ni turakorire tuongereirwo license na ekongerwo na mbia nyingi muno. Riu thina witu ni atiriri, andu aginya matiratuhe invoice, urathi kuria kuriha license ugakora ni nyongerere. Mambite gutukirira uguo tekumenya kurathi. Mundu wa kiosk ndagigananio na mundu wina supermarket. Mundu wina supermarket ndagigananio na mundu wa distributor. Mundu wa kiosk ararihio undu umwe na mundu wina marori ma distributor. Uguo gutingihotekeka. Andu a thoko ya engineer kana meka biashara andu engineer maraniri na mugana kayu kamwe matikoba kuriha license icio ira thirikari yuke ikarethe nao nigetha maiguithani uria mekorwo makiriha license icio tondu kwina mbeca ingi bado cirerwa gacia faiji na gacia ki na matire maratario makerwo ni cia gwika atia. No na gukire uguo gavana Kiarie Mbadica ni ayumirite na gutetera thirikari na kuregana na mateta ati ni mongereire marihi ma marua ma kuhura biashara kana license na gicunji kiigana kwa igana. Gutire mbeca nyongerere kiria kurathire na mbere na ni ngugo uguo tondu ni ciana ciakwa aruti a wira a thirikari ni ciana ciao ni ciana ciakwa rimwe ni mokaga magakurihia business license agacoka agathii agakira agoka kahwaini wende ndurihite mbeca cia weight and measures tarengi kingi hau uracia kiu githia gwi thirikari Akiaria ari kanitha-ini wa Full Gospel Mairo-inya thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa, gavana Mbadica ahinyiririe onjoria matigetikire kuhuthirwo kiuteti na ithenya-ini riu mahimbirie miario na thirikari niguo kwagirithia motungata maya. Miario yake ikinyitwo mbaru ni gavana wa Laikipia Joshua Irungu. Mugite bata wa magoti ni guteithiriria kungania mbeca cia guteithiriria gukinyaniria motungata kuri muingi nigetha tuone mbeca cia gwaka bara na kurehe mai na gwika maundu maria mangi nikio turaugire license iyo itagwo single business license. Ona inyue na barabara ici ciothe murerireria barabara mukenda street lights mukenda maundu maria mangi matigekeka angikorwo ithuĩ ni tuguthuna tutikuruta rigoti rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ni consolidation irekirwo na hĩndĩ ĩrĩa twetana kĩndũ gĩtagwo public participation mandĩnyihitie mũno ĩtĩkĩragai gũka tukaranĩria nigetha maũndũ macio matigacoke gwĩka atĩa kumĩra. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kwa hivyo wote hawako hapa.